tekehina mukauga mukenete muno andu ayu muriega mwathani agocwo ara mekuria thutha hoye hoye we murakaru hoye we wanduthi hoye andu ara mwaki igwa giki nakio andu ara mwakire nundu wa nongari hoye andu ara monire andu maroka na matiramenya kuria mathie mona maingire hoye acio nane waingi Gavana aitu muthenya wa umuthi baba yao mundu gwitwo gavana itu Kafaka Fogo, asante sana. Ndio Kongo Smart, asante sana. Gazeti ni roka. Mheshimiwa Maseno Gali, asante sana. Kiaiwa Murera, asante sana. All the aheshimiwa karibuni sana. Thank you very much. Ndio agitikira gutia igongona riria Mase no Gali. Nederwo he mundu wetagwo Baraka Smiles. Mwamba igwa horo wao. Wengethia. Ngethia we. Oka. Mwehe igacira. Menye haria kugera. Ndenda tudire na maundu ikinya gwa ikinya. Egera haha muoya imomurekia na guku. Muoya imomurekia na guku, yes. Gera haria. Gera haria. Yes, asante sana. Gera hau. Haya, rugama haha, ndukambe kungethia, rugama haha. Rugama haha ndukambe kungethia. Haya, riu inamirire uguo. Nimo kwenda mundu anyitane na Baraka Smiles amamuthondekera kaundu. Ona kaba mbeca ciaga kuigana tuongerwo ni top kia haria. Ithe tiguo. Haya, inamuka. Utheke riu ungethetie wega. Inamuka ungethe utheke wega. Ndukahumbere, urenda tuguteithia atia wena giki gitinyitagira guku. Yes. Haya, ni ondo wa top kia ri. Rona kula heshimiwa theka ukenete ngethia. Yes. Theka fio wetirorere. Orera turana ugo to teithia ka fio wetirorere. Tiga kurana theka. Yes. Tiga koira guoko. Ni ndio soto ngethetia. Yes. Ngethia wega. Haya. Ndio wako ngethia no nyende tumuhoreka ruheni gake kega. Na roge. Thegi ndio wako ngethia Baraka Smiles mwiko. Baraka Smiles uka na guku mundu wa Baraka Smiles. Nitwaretie na Baraka Smiles hindi ingi uyu akire aguthi gwikirwo magego. Riu ndukamwikire magego mau ma fiu. Etha mamburi thii mukiaragia. Thii mukiaragia uthondekwa mamburi. Mwaria na mundu ucio mukumuteithia. Asante sana. Thank you very much. Aheshimiwa aria mareketie gwikinya thaa ici rero twina Kongo Smart, asante na mheshimiwa. Mheshimiwa Rahabu Mwaura, asante sana yukinyete. Honorable Thogori, asante sana. Wakuria Gitaru, asante sana. Kioi wa Murera twe nawe, Honorable Zipi onabe guku. Koguo karibu sana. Totogothi kinya gwa ikinya tugithia hau angi twina tangathi aingi muno aceceni mwanya twina Muoroto FM, twina Kameme FM, twina Gukena FM, twina Coro FM, nengi etagwo Kuhihia FM. Kuhihia. Nimwenda gazeti. Kamruka gazeti. Now. Kamruka gazeti nigego ukanda ekashiga nona twambe tugeithio ni mundu wetagwo Biduri agathuke mundu. Ni kuma kuria gwa Kameme FM. Kathuke mundu karibu sana. Yepa! Kuhalatia! Roiro! Wewe wakakuwa guoko yuro tafadhali. Roiro! Toine! Muthenya mwe wa mithenya. Ninamania nigatuona. Iguru no regathana. Kwagena gorepeye. Wendo we murata wama. Uri ario thekora nao. Unyenda no guhana. Nduri wathimira wendo. Ona nino nyende kuone ndihirie wendo uyu waku arikorwo waturaga matumbiri akiuga ora swende nĩngwendete na ndĩũĩ na
Nitoe koreore, no bokadike komanda. Ona wekora itage, ingefika nekonana. Ongere namba ya thimbo, ukaragioro muthenya. Thank you muno. Mundu ucio rathaka rwimbo ru hau. Mari ari tukoragwo no gwa Kameme. Umwetagwo DJ Aslay, kana Aslay hoyo ungi nake. Turutaga wira nake gwa Kameme tagwo DJ J25. This is your favorite DJ. DJ J254. Ndio ndamo kaya mugambo ucio. Hari gathuke. Kahana gau. Kahanaga mundu. Ati hari nake? Gathuke. Hari gathuke. Kahanaga mundu. Muthenya wa muthi ni muthenya munene tondu Masi no ngari mweshimiwa. Ni tukoretwo nake ni andeithĩirie andu ana uria ndaigĩte ira gwa Kameme. Ngĩka tabarĩra ya nyama choma mix na DJ J254 na ndĩroiga niĩ Masi ndahorirwo nĩ mũirĩtu waimĩte anyitĩtwo agatwarwo Gĩthii Mũgĩkũyũ kairĩtu kanini na goka Gĩkũyũ gakĩũra muthenya mwe ngĩhũra no ngari ndandeanĩirie kana ndagire kuoya thimũ kana ndetereire thie mena maniarĩ Saturday magĩka show rũcinĩ njanjo aca aũire thimũ na nĩ andeithĩirie ciana inya nĩkĩo ndĩ gũkũ twarĩkia tabarĩra ya zilizopendwa kũrĩa gwa Kameme thaa 7 nginya thaa 10 na DJ muthenya wa rũciũ twĩkaga mathako twĩna mzima metagwo mwĩgarĩko twathiĩ tũkoiga yetsa ahlan wa sahlan na ũnjĩtĩkĩrie kũnyitio ũgeni kwa moyo mkunjufu Vile gotaria kimathako narua kitagwo Super Sub Washington Gathuke Mondo aka Wakasungula kiharo kia Ruiru Stadium umuthi gitina thako rona hanini thutha wa kuona ati Masi no ngari akiruguria Masi no ngari Foundation aheshimiwa atangathi naini ni megukite na nikio hagire handu kihenjo kana manyare magibungeire mbao na niguo kwigita tiguoya na kwigitira ni kwega kuri kuhonia ni gitagwo Super Sub Washington Gathuke Mondo aka Wakasungula yeta Wabi makofi ya Wakasungula na wakuria Kameme FM na nikwenda atangathi othe haria hothe mbari moke na guku Kameme FM Muoroto FM Inoro FM Shoro FM acio ngene ariku Kayo FM Kohihia FM ukaina guku ukaina ukware hothe mu niguo tuthikinya riu ringi ndakuona bwana Kennedy hau uguo mwena ithambio ukaina guku nigetha tugaithanie ihenya tuthi hau hangi ni undu wa githa ntwenda ku launch foundation ino muthenya wa umuthi and thank you very much Masi no ngari ni gwiciria riu na ngai korwo wa gukurathima aria asante sana ate tuguthii ukorwo haha we ni kwaiguire horo wa mugumo guthiruka we ungituika ungithiruka mugumo ungituika no ngari haya ukaina guku asante sana atangathira marekete gwikinya na niguonete njage wa njage kuku chicken guku koguo ni tugugwita baadaye na ne hena 10,000 asante sana mundu gwitwo njage wa njage nguku turie ukaiha ukauga ritwa riaku uria witagwo na kuria ukoragwo warikio uguo ugacoka gaikara